matongoretio ni urari councillor wa ward ya Central mwena wa Starehe maugite Peter Kenneth nowe wina uhoti wa gutongoria kaunti ya Nairobi kumana na ngumo yake ya utongoria mwega hindi ria ari mubunge wa Gatanga. Agetwo na Nakuru na agetwo Murang'a na Nairobi. Riu tugakiuga atiriri ithuĩ turauga oke Nairobi tondu kwina wĩra wagĩrĩire. Turenda Peter Kenneth oke muciĩ wa Nairobi atuĩke gavana witũ aturutire wĩra. Turaendos kana ni turanyita guoko PK Peter Kenneth ajoini Jubilee no kiahuranire gĩtĩ kĩa gavana wa Nairobi. Turi o guku Nairobi, barabara imwe guku Nairobi ni cierĩgĩrĩirwo kũhingwo muthenya wa rũciũ hindi ya mahenya ma Standard Chartered. Barabara iria cierĩgĩrĩirwo kũhingwo ni hamwe na Mombasa Road, Uhuru Highway, Museum, Forest Road, also Haile Selassie Avenue, Harambee Avenue, Parliament Road, Sitolwe, Mwindi Mbingu, University Way. We also have Lower Hill, Aerodrome Road, Processional Way via Uhuru Park. Na muthia mwena wa Rongo, borithi ni maikitie ngono mwalimu umwe wa thukuru ya mundu kiumbe thutha wake kunyitikana na maratathi ma ngungo ma kigeranio gĩa gĩthũngũ gĩa kĩrathi gĩa kanana KCPE kĩa mwaka ũyũ. Uhoro ni kuringana na afitha a borithi mwena ucio. With fake papers of English purporting to be the real exams for the 2016 English paper. Borithi ni marutite mukana kuri aria marenderia arutwo maratathi ma ngungo. Undu uyu ukite thiku nini tu thutha wa minister wa githomo Dr. Fred Matiang'i kuga ati ministry yake ni igetete kuhitana ciiko cia uici wa igeranio cia bururi. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Simon Macharia wa Wangui.